Arigitani thibitari-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ magĩtongorio nĩ mũrigitani mũnene Madaraka Ogoye nĩ matabanĩtie operation ya mbere ya parascopic cholecystectomy na ĩrĩa mũrwaru atatemagwo kĩronda kĩnene na arigitani makahũthĩra mbica cia video magĩthũrima kũrĩa mararigita. Rĩu ibinda rĩtũ gũkũ Kĩmbĩmbĩ sub county hospital tũgũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo laparoscopy kana upasuaji uria ukoragwo utegutinda ukivingura mundu mwiri wothe wendagwo okuvingura section nini ya mwiri about 1 cm na igacoke kabuthira camera na screen nigetha wone kuu thiini wanda kiria wiroria ukwenda kuruta as a surgeon na kwoguo turakena muno makiria ni undu Kĩmbĩmbĩ sub county hospital kana thiini wa Kirinyaga niyo yatuika first public hospital ya gukorwa ikiruta wirosua laparoscopy. Operation iyo na ĩrĩa ĩtabanĩtio kũrĩ mũrwaru wa mĩaka 39 kuma itũũra-inĩ rĩa Gathigiriri nĩ ĩrĩkĩrĩire o wega na rĩu arigitani acio makĩoya kanya kau gũcokia ngatho kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kũmahe rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra. Nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte mwega through our surgeon Dr. Ogoye ũrĩa tũracokia ngatho mũno makĩria kwĩ thirikari ya Kirinyaga na also Her Excellency the Governor Madam Anne Waiguru ni undu wa gutunengera enabling environment kana rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra ũrĩa tukoretwe ndagĩtarĩ maitũ macoka thukuru na kuthi kuthoma magatuĩka qualified in specialized services. Oho rĩu arigitani aya marongoreirie gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na matũũra marĩa marigicĩirie hamwe na gũthomithia arigitani kuma matũũra mangĩ nĩguo gũtambia ũtungata ũyũ. Ndagĩtarĩ witũ na kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩcollaborate with other counties nĩ kuuga atĩ nĩ ekũbota in future tukĩmũsupportaga abote gũteithia other counties nigetha ameke kĩndũ gĩtagwo capacity building kana kũmathomithia nigetha mamenye ũhoro ũcio wa ũthĩnjani wa laparoscopy na nigetha arwaru aitũ matigatĩkage long gũkorwo me thĩinĩ wa thibitarĩ na matigatuĩkage andũ matekũbora nebenya. Makiria nĩguo kũgacĩrithia ũtungata ũyũ rĩu nyũmba njerũ thibitarĩ-inĩ ũyũ na ĩrĩa ĩrakwo nĩ gũkorwo na thieta ingĩ nĩguo kũhe kanya arigitani aya gũtungatĩra arwaru aingĩ na njĩra njega. This particular hospital, Kĩmbĩmbĩ sub county hospital, nĩ ĩrathondekerwo complex kana thibitarĩ nene njerũ ĩrĩa by April mwaka ũyũ tũngĩkorwo tukiuga nĩ tũgũkorwo tukĩmĩrĩkia na thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo kana thĩinĩ wa complex ĩyo tũgũkorwo na thieta ingĩ extra igĩrĩ na kwoguo nĩ tũrakenera ũndũ ũcio mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtethereria. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi.